thengi muno ni guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri tũgĩkiria twakorwo tuorania ũndũ wĩgiĩ capital. Haha he mũndũ ũrauga mũndũ gwĩtwo Veronica Mundi akauga harĩa mathire merirwo mandĩke indo iria mũndũ arabatara kwanjĩrĩria biacara na o mũndũ akĩandĩka namba ĩmwe capital. Atĩ ũrĩa wamataraga ũndũ wĩgiĩ biacara akĩmera capital nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ya mũico. He ũngĩ nake haha ũrauga ũgwĩtwo Nathaniel Gĩkonyo akauga nake ena idea no idea ĩno nĩ araremwo nĩ gũthiĩ kũmĩ-implement tondũ o rĩrĩa areka ũguo he ũngĩ wĩna mbeca cia gũthiĩ gwĩka ũguo. Tareke twarĩrie ũndũ wĩgiĩ capital. Capital ĩrĩ ũkarĩ rĩrĩa ndĩrenda kwanjia biacara. Okay, thank you muno. He model tũhũthagĩra tũmĩtaga IMAR. IMA nĩ kuga atĩ ũkĩenda kwambia biacara rĩ, I ĩrũgamagĩrĩra idea. No nginya ũkorwo wĩna idea, no nginya ũkorwo ũkĩmenya nĩkĩo ũrenda gũgĩka. Ĩyo nĩyo idea. Rĩciria wĩna rĩo biacara ũrenda kũruta. Ũgathiĩ M nĩ motivation. Kana nĩyo passion. Tuga atĩrĩrĩ, yani idea ĩngĩkinywo nĩ ihinda rĩayo rĩ, no nginya ĩrĩciara kĩndũ. So motivation rĩ nĩ passion iyo atĩrĩrĩ, ndũgatha kũhingĩrĩria idea ĩyo rĩngĩ. Na nĩyo kũdrivaga ona ũtarĩ na mbia, kuga atĩ nĩragũthumbũra tondũ you have a motivation. It has to happen somehow. Wandũĩ nĩ atĩa, but it has to happen. Then A ĩkarũgamĩrĩra attitude. Preparedness yaku ya meciria. Na gwĩ-compose kĩmeciria atĩ ona ũkorwo wa fail wa trip hanini ndũngĩtigithĩria tondũ attitude yaku nĩ right. Positive thinking. Rĩu yoga R na nĩ hau resource na nĩ ho hino ĩkorwo part ya capital in terms of finances kana any other support that is a resource ĩgũteithĩrĩria rĩngĩ gwĩka atĩ. Kĩrĩa tugaga rĩngĩ capital kana mbeca andũ makiuga capital makĩtuaga capital no mbia. Na to nginya korwo nĩ cash, liquid cash. No tondũ mauga nĩ mbeca rĩ, ũkorwo wĩna mbia mbere ũtarĩ na idea na motivation na attitude ndũngĩ-perform biacara-inĩ. Na nĩ one of the reason andũ marabairwo biacara-inĩ ciao nĩ tondũ hihi rĩngĩ nĩ athire ararĩhwo handũ mbia, arona ka bonus ka macani, araheo ka payout gake ga gũtigia wĩra, ena ngiri ciake 500 kana ena mirioni yake ĩmwe, agathiĩ agacikia kaũndũ-inĩ karĩa atarĩ na idea yako, atarĩ na attitude njega yako na atarĩ na motivation na ndema na idea, kuo biacara ĩkafail. Koguo rĩngiuga atĩrĩrĩ, wa mbere gĩa na idea, concretize idea, gĩa na motivation. Nĩguo ũhote kuona mbia cia kwambia kana capital ya kwambia biacara rĩ, he sources nyingĩ cia capital. Sources imwe nĩ tukuga no ũkĩborrow capital. Na no ũkĩborrow kuma rĩngĩ bengi kana financial institutions. Ĩyo nĩyo tugaga nĩyo most maybe expensive route, but it's also a sure route. Mũndũ nĩahoyaga mbia kuma rĩngĩ kũrĩ kinya friends and relatives, nĩ source ya capital. Tondũ andũ no magũ support andũ a mũciĩ, nĩ kũrĩ mbia nyingĩ ciambagio rĩngĩ nĩ business, family business. Kuga andũ no magũ support a mũciĩ. No nĩguo andũ acio makinya hana magũ support ka nĩ friends ka nĩ andũ a mũciĩ rĩ, no nginya mambe mona idea ĩno ona maigue he ũndũ ũrauga na gũthumbũra kwao na that persistent na motivation wĩnayo rĩ, ĩtũmaga mũndũ kinya rĩngĩ agũteithĩrĩrie tondũ nĩona ũndũ ũrauga rĩ wĩna managuo. Tarĩu rĩ ndanona kinya andũ mũigua kanja atĩ ndeithia rĩ ngwenda kũhe ngiri 20 rĩu rĩ ndĩrenda onokorwo no kũrugaga cabaci harĩa ndugaga cabaci ũguo ngendagia ũguo no kwa atĩ mũndũ ũcio rĩ onake ti passionate, ona takumwete yũngedia matunda onokorwo no matunda rĩ no nyendie kwa atĩ mũndũ ũcio rĩ ndarĩ na mũsimamo wake ndarenda mũcio no nginya fail. No nĩ kũrĩ mũndũ akwĩre ndĩrenda gwĩkona na ndagũtigithĩria. No igua field ũcio nĩ katĩ gwa atĩ nĩ hata kuona kinya rĩngĩ andũ aingĩ magata kũmũteithĩrĩria tondũ nĩ mona motivation. So nĩ koguo capital no ĩkiume kuma kwĩ friends, no ĩkiume kwĩ families. 3 nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mangĩkwo matarĩ na matarabatara rĩngĩ capital ya kĩmbia nene mũno. Ndanona andũ rĩngĩ mũndũ rĩngĩ ena idea fulani na agathiĩ aka present na akaheo biacara ona atarĩ rutĩte mbia na akaruta wĩra, especially in the service industry. Rĩu wakorgetia andũ ta service industry nĩ kuga rĩngĩ nĩ handũ haheana motungata gũkĩra hihi gũgĩtwara mĩrigo goods. No kwa rĩngĩ nĩ waheo wĩra na nĩ waruta wĩra ũcio, rĩu rĩ warĩhwo after the service has been given. Koguo rĩ ũcoka gũka kĩona nĩ wakĩhota kuona mbia cia gũkindĩra
business model ĩyo wĩnayo koguo kĩna options cikĩrĩ o kuo nyingĩ ta icio na no tũkiugire ha kĩambĩrĩria-inĩ nĩ atĩ mũno nginya aikare consultaga andũ arĩa mamũrigicĩirie tondũ mazingira ma o mũndũ nĩ tofauti na hihi rĩngĩ no hage anja ĩmwe ĩngĩcokia kĩũria kĩa mũndũ wothe wĩ handũ tondũ hena andũ mena ũhoti wa gũthiĩ bengi hena andũ mangĩhota gũteithĩrĩria andũ ao hena andũ mangĩhota kwĩĩkĩra maũndũ macio na kĩrĩa kĩnini menakĩo mostly thĩna tũkoragwo naguo especially ithuĩ Agĩkũyũ rĩ nĩ kũrora kĩrĩa tũtarĩ nakĩo vis-a-vis kũrora kĩrĩa twĩ nakĩo tondũ gũtirĩ mũndũ hihi ũtakĩrĩ kĩndũ onokorwo no kĩrĩa kĩnini nakĩo tondũ no ũkorwo wĩna 1,000 na 10,000 he mũndũ ũmwe nĩ nyingĩ na he mũndũ ũngĩ nĩ nini koguo rĩ rora kĩrĩa wĩ nakĩo and see what you can do na kĩu kĩnini wĩ nakĩo ndagĩka ĩyo ũkamba kwaga kũira kĩrĩa wĩ nakĩo mũndũ ambagia na ikinya rĩrĩa narĩo rĩcoka rĩkona rĩngĩ rĩa kũmũteithia ndũkaire wĩ nakĩo atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ Njenga tondũ ũrĩ thĩinĩ wa ma-universities tiguo Google na Apple na kambuni 12 Njenga no longer require employees mena college degrees wanyita so nĩ ici Google Penguin Random House duka nĩguo ĩtagwo Castor Wholesale Whole Foods Hilton Publix Apple Starbucks Nodom ũgaikũrũka IBM na Bank of America rĩu rĩ gwatuĩka atĩ ta World Bank nĩ tũkagĩrĩra mũno mabũrũri marĩa marakũra makauga atĩ thĩna wa mabũrũri marĩa marakũra na mũno ma nyauthi nĩ atĩ mati-investaga kũrĩ ideas rĩu rĩ haha nĩ hoka ũkarora andũ aingĩ arĩa mathondekete maũndũ manene mũno nĩ kũra moraga ma-university ambĩrĩria na etagwo Bill Gates Zuckerberg wakora mararĩ kuo hihi makona solution ĩrĩa maretha ti ya gĩthomo gĩkĩ kĩa maratathi nĩ kuga atĩ rĩu ciana citũ imenye ũũ tũiga in fact kaũndũ kau nĩ aura maraminire nĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno twagĩrĩire nĩ gũtwara ciana citũ kũrĩkĩo nĩ skills kaũndũ mũndũ angĩhota kwĩĩkĩra tondũ angĩkorwo no ũhote kwĩĩkĩra kaũndũ problem ya gĩthomo gitũ nĩ atĩ nĩ certificate driven oriented not skills oriented na nĩkĩo ũrona kambuni ici rĩ ireyũria nĩkĩ ũngĩhota gũtũrehera in fact thikũ ici kambuni cia rĩu iciũragia kĩu kĩũria nĩ ndũĩ ũngĩhota gũtwĩkĩra we mwe kara harĩa ũguo ũratwĩra wĩke nĩ atĩ ũngĩhota gũtwĩkĩra rĩu nĩ thomithagia ciana cia ũmemerekia ndĩciraga atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ kwa Ndĩritũ Waihũra na Njenga atĩ gwĩkwo interview ũthiĩ moko matheri no nginya ũkuue ka documentary ũrathondekete ka kanyamũ ũguo ũmwĩre na rĩu niĩ rĩ tũmaũndũ ta tũtũ nĩ tuohotaga gwĩka atĩa gaka nĩ niĩ njĩkĩte mũndũ ũcio nĩ wamũhe rĩciria rĩa kuonania atĩ he ũndũ ũngĩhota kwĩĩkĩra na moko maku na we ũhoro wa ũmemerekia nĩ ũra understand ĩgũkĩra ũrĩa wĩna certificate rĩu hau nĩho twagĩrĩire gũthiĩ na nĩkĩo ũrona kambuni icio iretha andũ acio njugire atĩrĩrĩ tũti-investaga na idea mũno Africa na actually na nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria kũ-invest nacio kũroraga idea na Bishop uga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ idea in fact he research yekirwo US yonanirie atĩrĩrĩ actually capital need ya capital kwambĩrĩria biacara rĩ yarora ũguo yokire 4% of the whatever else you require the most important thing nĩ gũkorwo na ka idea na gũkorwo na model ĩyo ũrĩa ũgwĩka atĩa ũgũtwarithia biacara ĩyo rĩu ithuĩ gũkũ Africa rĩ rĩu ũngĩrora youth fund haha nginya tracer study cia andũ arĩa maheirwo mbia na ũrĩa mekire matirĩ ĩgũrĩtwo nĩ atĩ he mũndũ waheirwo 200,000 ekĩte ũũ nĩguo eka icio twĩtaga tracer study na icio nĩcio cionanagia thĩna ũrĩa wĩho kana success ĩrĩa ĩho ũtirĩ tondũ andũ aya mokaga makerwo mũnyitane group ya andũ 10 rĩu reke ngwĩre Njenga ũgĩkorwo na andũ 10 mũrecirio ũndũ wahanaine nĩ ũgũikara mũnyitane andũ 10 mũke tũmũhe 50,000 makiuma hau nja mbeca nĩ magayanire o mũndũ ngiri ciake ithano mũndũ akebange no nĩ wona concept hiyo nĩyo yarĩ wrong from the word go na wona in fact ona rĩu ndagĩka ĩno no concept ya mareka atĩa maratwarithia
challenge ira twina ni ati ta riu he muthuri mu hau auga na idea egwika atia na tondu platform cia idea gutire cia gutwara idea gutire ni ndikimura kwanza be eke kindu twitaga gucekio idea bururi uyu kira uici ura munene muno right now ni uici wa idea meciria mene tondu ni mokite kuria ate meciria ni mbeca angĩkorwo nĩ ka idea angĩhota gũtwara through system ya patenting itago intellectual property ni ambĩcirie ũhoro ũcio onakorwo ekwa bathi ari hetu beca agũthi haria kipia be ari hetu beca tunini ngiri 3 process yake atia yaje no idea ni ahota gũtua ni yake tondu riu tari uti yake yacio ũngĩtwara ku na umendi riu yo ni challenge riu no nginya mukona uigĩrĩrĩki wa igũrũ mũno riu ndiũĩ kana ni magĩkorwo no uigĩrĩrĩki wa igũrũ mũno yetu watwara idea yothe macoke nao mamenyite menderie mundu na njĩraga andũ idea ikoragwo rĩera-inĩ idea ikoragwo rĩera-inĩ uguo areciria he mundu ungi ureciria one of our bosses wetwo Farida Karone atwire atwiraga na uhoro ucio no atumire ngure muno kimeciria riu no CS or lands na Farida atwire atwiraga you do not have the monopoly of ideas ati uria ureciria to we wika ureciria uguo he mundu ungi ureciria uguo na ni ekuhanyuka na ni egwika uguo na nikio ndamwira hanyuke eciria uria ekwamba ami protect he njira ingĩ ratumirwo muno Bishop ni aheana njira iria ũngĩtumĩra kuona mbia nĩ nyendaga na andũ mathie crowd funding he nyamũ ici ciĩtagwo crowd funding kũheagwo mbeca nĩ andũ na kũnja andũ nĩ mohegire muno thĩno nĩ mokire kũmenya atĩrĩrĩ gwikira product market-inĩ kana gũtest product yaku market-inĩ rĩ njĩra ĩmwe rĩ nĩ gũthiĩ gwetha nyamũ icio cia crowd funding ũgaikia product yaku kuo ũkona andũ ũrĩa mekũreact rĩu gũthiaga na mbere atĩ rĩmwe nĩ ũigagia product ũkona mũndũ agĩa interest na tondũ andũ ana kũrĩa tita ithuĩ atĩ wona kĩndũ kĩa mũndũ ũreciria ũrĩa ũkumiria nakĩo rĩ ũkona makũhe mbia na nĩ biacara nyingĩ mũno ihetwo mbia through crowd funding he nyamũ ndũgĩtio taito title yake na tondu ni idea yaku ona ni andu mena interest taliu tuire tutu twa present mucivi ucio ri twaririo kiuria kimwe ni judges atiriri ikamboni ici idiraga na atimia na indo cia atimia ingihanyuka cithondeke kindu ta kiu mugwika ate tondu moka go present na mutiambiriirie gwika atia go protect idea no yanyu no mundu mwakiuga atiriri kambuni imwe yahurira raici ya Njira airitu acio ni kwenda kumona nikio maangirio uria product iyo mekurutithania wira in partnership nao nuona biashara hindi ciothe idea yaku ingigakorwo iri top notch ndungiaga mbia na nikio digital last time ndaukire atiriri mbeca cia mbere Facebook waheirwo 2004 ri ndari nginya na revenue stream ya Facebook ariyo no Kenya 50 cia Kenya ciari milioni 50 cia Kenya no investor ni marorire makiona ina ciana ngirigana ria 50 already na ni iraingira ikiumaga koguo hena traffic makiyuria kiuri kimwe atiriri kanyamu gaka tungigatwara global kagie na traffic ri tukahota kwendia advertisement koguo reke twambirie kuhura mbe idea yaku ni kindu kia bata muno na idea yaku ni kuhota gugwethera mbia nie ni njui kamboni nyingi muno cie guku bururi uyu mwene atari ona nduru no anari na idea njega muno riu athi wera mundu uguo mundu ra understand tu maundu tutu raigua tukiaria na Bishop ri kamenya ha hena giathi ha he ndonyo agaikia mbia akamenya metago venture capitalists metago venture capitalists moka magakwira atiriri njenga nie ngukuhe milioni 5 na nie uhe 20% ya shares na ni ngukorwo ndi rimwe nimeguka makwira ni ngukuhe network ciakwa ciothe cia kwendia product iyo anyita mundu ucio mugacokanwo nake oria mugakorwo mugitwara product stock exchange hau niho akenderia cia iria ciake 20% koguo aikia indo na hotithia product yo guthi to the next level na kuhingura network ciake twi ni andu muno mako mari andu a mebia tuli type igiri cia venture capitalist kwi oto acio moyaga shares na kwi wote ndaga shares aheanaga mbia uguo ta muthuri o witu wa
wa Manu Chandari ugakauga ni ngumwakira ni ngumuhe mbeca cia incubation center to nenda gukuria taranda na ni munyandike ritwa na ni munyandike ritwa hau na ndigagwa andu itu niki matenda uguo na niguo hari hega kuiguika ati wina ke building ya university kireta ndira witu wega Chandari asante indi riu he acio no aria mateithagiriria muno kuria wa biashara ni acio moyaga gacia tondu ni invest nyamu-ini iyo ri no nginya make sure ni ekatia ni athii to the next level ni kio mbeca ciake itikore na me guku nginya guku Kenya ni kuri mekuo maybe ukono jitike an example imwe a personal example ndari Kenya University degree yako ya mbere ri ndaumagarire na ndiye na mbia ngiwa ndathie Tanzania wandacire mbathi to ikorera atwara ngithie ngira Dar es Salaam na ndio kunya kuria ndirathi ngithi ngeje gwetha wira wa guthomithia ndonire cukuru imwe ya guthomithia na hindi yo miaka yo gutiari mathomithia mona githwairi cia maundu ma githungu kuona magera mafuku mao Kenya na Uganda riu ni ndathie ri ngiona kwina gap nene muno na riu ndikinambia hinya cia kwandika ifuku no riu ri ndagithoma mafuku ma ndagithoma na maya twakora kinya Kenya ka Uganda ndandikire ifuku ona guoko o kwandika to ukiandika note ifuku-ini riu ri gaci photocopy taci photocopy nino ticia ndandika tari ifuku igiandika to ndikinambia cia kinya cia publish ifuku riu ri o gatathi-ini kugu ri ni kuri andu monire ni wadio kuhuthira computer hindi yo wega wanda taipaga ngariga ni go save rucio ndoka ngariga ni urari kani urorire no wakinya atiriri akiogi o mundu wonire kio kiu gugwa idea we nayo no koneka wina kapathi urarumirira hatiaga mundu ngi urakuona riu he mundu wa Kenyonire ngiteceka mauri-ini macio guo ayoka agi support koguo mwaka-ini wakwa wa mbere kurikia university ni ndandikite mafuku mana ma biology ma form 1 kia form 4 ma bũrũri wa Tanzania kinya ndeke no makiendagia na ni maheire boost nene muno ya capital to ndajirie kumendia kinya umuthi no ndimariagira kinya muthenya wa umuthi to ni ngihegwo royalties na gwera ndahana tondu ariri ndiari na mbia okoda urie uhoti wakwa wa ku publish ifuku-ri ona ndiuma publisher gwate no ri ndocio ndaja uria ni ndoiri ndaigua ndi passion ngwate gutifuku ndirahota ku address uria ndira guthomithia kuguo ni ndahane ta ndoka na ifuku yakwa uria ndira guthomithia no ri ngirandikana moko okonda ngacora na diagram no gwate andu marenda riu ucio notes yako nicio mwana cienjaga kuguo ri cikeni propel guthie ikinya urenge na cikenja kuhe mbia ndiri munini thiini wa profession na guguo tuga atiriri idea ni yagio no gutindika pio kuona kinya mbia icio ciekwa ne an example jaga muno ngerora kinya mitandao ino kwa atiriri togera guthondeka kinya kambuni ri wera kinya tarogo ya kambuni wa thondeka ri wathi mitandao ino ni uguciona ciekwa ona even for sale mundu thondeka tagaikio hau uguo nikio ndira cost so much no kona ile ni idea jaga na kwa andu meka uguo makendia kuguo no test idea ciaku through mitandao ya technology eta gonta piloting ukaja ukagate ukaja kuona uria ngi mareka uka modify no tondu wina passionate yo ri you always see juga atiriri mundu na akiri arenda kuona kana kira githiini waku taru mundu wina guote no ndina yo ingiceme nake ndingi Nairobi ngi ndaumaga ha ni ngumuona no ringi ndikuona mundu wina thutite yo ikirite to ringi ndina interest nayo kuguo ri kira kwina kio thiini uri wina idea yo ri uthia ukiona maundu mathia magishipaga idea yaku the more passion irakura muno ri niguo idea ni thia ikinenehaga na kegwira nene ona kota na ciringi ona imwe idea kuno nginya ri waka ni mutuko tutina passion ya idea citu to riu atiri mundu ringiri ndakinya mbeca ndakugura o Uber o aiguaga ni ena ngari na ndungitua yo ni idea yo ti idea idea has to be disruptive arauga it has to be creative no nginya kwa te he gap ira feel etare field na uguo niguo tweka ati na woga wega muno gatiriri gutire mundu wina monopoly ya ideas niguo njira andu wega kama atiriri gutire mundu uciaragwo ari wiki nikio uthia handu kwa atiriri mwana ndiritu ukona mundu urakwa atiriri muharie na ng'ania mundu hana kinya physically no na kinya meciria meciria ri no kwa andu muharie nayo pio ndenda tuikirie tucoka
Di ado marakena muno muno makauga muthenya wa muthi mathomete githomo materiga guthoma. Paul Nganga ngatho nyingi muno kauga morning Mike and Derito Waihora, you cannot get deep investment information elsewhere except at Kimuri University. Asante sana morning Mike and Derito. I'm a diehard fan of Kimuri. You guys are really educative and critical thinkers. I'm a chef and I usually take a break to watch your program. Keep it up. Ngatho nyingi muno Japheth Kamau twacokia ngatho muno muno muno. Thii na mbere na gutwandikira tugicoka rekei please tucokie ciuria tondu ni nyingi. Rekei tugerie gucokia ciuria twina cio haha thiini wa tabarira ya Kimuri. Thii na mbere na gutwandikira tuikirie.